Gwa kahinda karaihu Kenya ikoretwo iri muciĩ kuri ethari ngũĩ makiria ma 800,000 kuma mĩena ĩtiganĩte thĩ yothe handũ ya rũma makiria kuma Sudan na Somalia aria aingĩ metaga kambe cia Kakuma na Dadaab muciĩ na makiria ma ethari ngũĩ angĩ 200,000 marenda mandĩkithio. The level of disregard to refugees is amazing. Whenever we visit some of these offices, the way we are treated there, we are treated like probably inferior human beings, which we are not. Ruhonge rwa ũtungata wa ethari ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ magĩtongorio nĩ John Burungu ũrĩa nĩwe commissioner wa maũndũ ma ethari ngũĩ augĩte atĩ nĩ magũtigĩrĩra ethari nĩ mahota kwĩrũgamĩrĩra na kũgĩa na mawĩra ona marĩ ithamĩro. Government is keen to fully onboard refugees through inclusion into the financial ecosystem of the country, to facilitate them into entrepreneurship, micro and mega businesses, where they will generate revenues and progressively contribute to the Kenya's economic growth. Makiria mari mwena wa Eastleigh Nairobi hindi ya gũkũngũĩra mũthĩ wa ethari ngũĩ thĩinĩ wa thĩ. Ethari ngũĩ aya nĩ makenereire itua rĩa thirikari kũmahe ibandĩ na raini cia thimũ. Kenya has now recently passed this refugee SIM cards, and that is another milestone. Refugees are able to access now SIM cards and mobile wallets on their own refugee ID. I think this is a big way. Ona gũtuĩka mĩtũrĩre ya ethari ngũĩ ĩrũgamagĩrĩrwo na njĩra nene nĩ ũrũmwe wa kĩmabũrũri kũhetũkĩra UNHCR, rũhonge rũrũ rwa ethari ngũĩ rũroria andũ a wendi mwega gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra mabataro ma ethari acio rĩrĩ rũmorĩtie nao matĩye watho wa gũkũ bũrũri-inĩ na marĩmĩre thayũ. Yoyote ambaye amekaribishwa Kenya akiwa mkimbizi, akiwa mgeni, akiwa ametembea, anapaswa kuheshimu sheria za nchi yetu. Ndiposa sisi tuweze kutangamana, tusaidiane. Ukitaka kufungua biashara ziko taratibu yake. Ukitaka kuingiza mtoto kwa shule ziko taratibu zake. Ukitaka matibabu iko hatua ambazo wapaswa kufanya. Kwa hivyo tutangamane, tusikizane, tuzungumze na tuweze kutembea pamoja. Areta Mũthenya wa gũkũngũĩra ethari ngũĩ, rũhonge rwa ũtungata wa ethari ngũĩ nĩ rũnyitĩte itemi nĩguo kũmateithĩrĩria kwĩrũgamia na oho kwĩrutĩra wĩra nĩguo kwĩyonera ũboco wa o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Eastleigh mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki Wanjeri.